akoretwo agituika ũũ. Look at me. Ndoro akamanda biũ gĩtoro kĩrĩa gĩgatuĩka kĩmande. O andũ makĩaragia andũ matiko makiuga na uga no mũhonoku. Athira tũkĩonaga mere ndũrĩ mũthiru ũrĩ o moko-inĩ ma mũmbi. Agĩkĩrwo Muigua aikaraga naguo ndakanetũgĩrie. Can I tell you something? Na mũinũke mũĩ ũguo. Bishop Mothe atwĩraga Ngai nĩ arĩ kĩ? Ati atwĩraga atĩa? Ngai nĩ arĩ thigithigi. Na agatũra maũndũ mangĩ tũkamenyera kũ? Rũgoko. Twakinya. Ũhoro wa Ngai ndũgacoke gũkũritũhĩra. Kũrĩa wanagera, kũndũ wanatuĩkania, ona kũrĩa wanahika mathaa mana. Ĩra Ngai thengio tondũ no ndaumire ndĩ mũgima na atumia nĩ matemengagwo. Na makakua no Ngai wagiririe. Na mũini wa rwĩmbo augire nĩwe ũgira. Tene we wekaga atĩa? Ũguo tigĩkuo gũtarĩ. Nĩ kũgiria agiragia. Gĩkuo gĩkwandamaga ũraingĩra ngari waringithia mũrango bu nĩ kĩranaga. Ĩyo Ngai akagirio kue. Ũgĩkũra na ikuru ũguo gĩkuo nĩ kĩharĩa ndaramĩa Simon. No Ngai nĩwe ũgiragia gĩkuo nginya ũgĩthi toro gĩkuo nĩ kiugaga rĩu nĩ akoma no tũmũnyite wega na ndarahoya. Ngai nĩwe ũgiragia. Nĩkĩo tũmwĩraga angĩthenga ndagĩka ĩmwe nĩ wathira nĩ kũgiria giragio kue. Gĩkuo gũtirĩ mocarĩ njihũru. Cukuru nĩ cihũraga no mocarĩ never. Never. Cukuru nĩ cihũraga thibitarĩ nĩ cio no mocarĩ never. Ona Biblia yugaga mbĩrĩra ndĩrĩ yahũna. Nĩ Ngai ũgiragia. Nĩwe ũgiragia ngue. Oh God. Angĩthenga ũguo no wathira. Nginya gũkũ gĩkuo. Ona gũkũ. Ona ndanakĩona kanitha andũ maugĩte tũthi mbere ya Ngai ũmwe agatigwo mbere ya Ngai biũ. Kora rĩu roga mai mũkona nyirang'ania ndanokĩra. Na ndanokĩra gĩthi kwĩrwo dada mwarĩ wa ithe witũ athire tene. Hakĩrĩ mũhunjia mũrata witũ ahunjagia mũno twĩ Simba Center no atuhunjagia conference ya wiki ng'ima. Athire kũhunjia conference akĩigua ruo mũno agĩikara thĩ handũ ta haha akĩhunjia aikaire thĩ ũguo arĩkia akĩinũka agĩkua. Nĩkai ũgiragia. So listen to me. Ngai ekĩrire Paũlũ Muigua mwĩrĩ ũguo. Nĩgetha rĩrĩa hana ta ngĩtĩĩa na ta ngĩthiĩ handũ uge I'm Apostle Paul ũrĩa mũiguaga theca. Athi kuga nĩ niĩ Paul ũrĩa mũiguaga honanagia Muigua chui akauga nĩ Ngai wĩkaga ũguo. Rĩrĩa kwenda tine ninyinĩte rĩbũrago iru nĩ rĩa gwĩkũnja guoko gũgatambũrũka ũgĩthi kwenda kwĩgoca Muigua chui ũkahorera. Simon akĩenda kuga atĩ sina haja tena yaku atĩ nĩ Simon Mbugua Ben Muigua chui kahorera kauga Simba wa Yuda ndiye anaguru sio mimi. Simba anafanya nini? Anaguruba. Bishop JJ akaenda kuonania ũrĩa mũhunjia mĩaka mĩingĩ na ũrĩa hunjĩtie thĩ yothe home na we ũgĩthi okay ũndũ chui yega ukahore ukenda gũkinyũkia ũguo na hips ũguo wonia andũ atĩ ũrĩa wĩkuo kĩu gĩthũri kamba gakoma thikũ ici. Ngai ugoka na safi uguo to nĩ muondoro mweru uguo na safi uguo inainĩtie andũ mone wĩna muondoro ũgĩthi kũhũra kona harĩa ĩkauga check engine check engine kĩndũ yarenga ũkona Mercedes njerũ ĩtindĩkĩtwo nĩ andũ ta 30 ũguo mũhũragĩrwo honi ũkaigua thoni nĩ njerũ nĩ ya white na mahoni pi ũkahĩtũkwo nĩ tukutuku ta 4 andũ a nduthi magagwĩka we huna akiri andũ a nduthi kwani andũ rĩ hakiri nĩ bara ũrĩa mũhingĩte tukutuku 3 inathi kwanjĩka kũhĩtũkĩra gambĩte tarĩ mĩgogo ũhũrirwo Muigua wambe horerie Mercedes mau ũririkane nĩ Ngai ũheana. Thank you God. Glory to God. Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa
Magena maige Naria kori Ikana kai moyomi Naria chingane Hena mao Ubate Kike bobiri kata Agai mwa Nikiona kiamenyaga Tiriza nikutengeneza nikuunde si utanisahau tu basi ani ngũgũthakaria wega njoke ngũime kĩbeti nginya rĩrĩa ũkagĩa karĩko naniĩ ngũkũhe riri tu no wareti ndĩmĩhihinye ũguo Jane ngĩgwĩta ũkandungate ũgĩtua Muigua nawe ũkũriũrũrũka ngũgũthiũrũrũkia gũkũ gũthiũrũrũkie Ndukiuga sindwe hatirĩ cindwe haha nĩ Muigua nginya ũrĩa ikara naguo wĩre Ngai rĩu ngũikara ũguo renda I surrender I surrender nĩkũnyita nyitire ukiaga megutha thank you nĩ kwaga. Can I tell you something? Bishop Muthe atwĩraga Ngai nĩ arĩ kĩ reke tũhunjie ta njĩra ya atĩrĩrĩ kanitha ta wa priesthood mimi napenda esi sana Ngai akũrathime esi ũyũ ũrona haha SK angĩtumĩrĩra haha na ihurĩ thaisi atwire nĩ rĩa roho rĩ nĩigana mangĩtĩkia mabiũ atĩ nĩ roho nyonia na guoko nĩigana mangĩgĩa njika mũndũ ũkĩgĩa dauti na roho nyonia nĩigana mangĩthama kanitha tondũ hena mũpriest mwĩna ihu nyonia imaide bora mwagĩtigara nĩ ũrĩa mwĩkĩre ahonoku staiga njota ngĩgĩthama rĩngĩ kũndũ priest maraciara Ure weru Ngai ndĩmwĩre mũhĩtire mwana nĩ ũtamo kũrĩ manemo makanitha tondũ ngamũirĩtu ĩna ihu nake ake magaciarĩra mũciĩ woneke Ngai oneka nĩ gũgĩthama gwaku nĩũragĩthamire kanitha tondũ mũirĩtu ũrainagia harĩa na ihu gwaku magaciara airĩtu atatũ twana hau ũgĩthame na kwanja kamwe thura nĩ ĩronanio na tiga gũkũ biũ thura kararegera mwena wa nduthuki Isioro kararegera tua nduthuki-inĩ ũguo na neighborhood gathi gũcera nĩ marakĩra na we wĩte gagũka kamarota kangĩtuthũra birthday aka gaikara gũkũ mũrĩigua banskaza yaga botua ero ũcio mũrigainie kwa mpole Ngai nĩ arĩ thigithigi kende mwĩra harĩa ndĩrenda kuga ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Maria TS Maria nĩ ainũkire hwaĩ-inĩ ũmwe agĩkora nyina na ithe tondũ ndarĩ mũhiku ena ihu na nyina nĩ aramũria Mary ihu gwakwa nĩ rĩaũ Mary ta njĩrai Mary aratarĩria atĩa wewe nyina wa Mary no wĩtĩkie nĩ roho kwanja nĩ wa nyũmba ya thĩnjĩri na mwarĩguo nĩ oka na ihu na arakwĩra nĩ roho nĩ arahenania ihu mabio nĩ rĩaũ riumĩte kũ kwĩ mwathani riumĩte kwĩ roho naguo na Maria ararũgama na ground niĩ mami ndiũĩ mũndũrũme ona ũhana still ona nyina can't believe nyina aramwĩra ndaciarĩtwo 1942 ndirĩ ndaigua roho ĩkĩte ũguo kwenda huko ate roho koja kinya showe ore atuetwo Mary nĩ atembere na ihu rĩaũ ndaciarirwo 1885 ngĩgĩthio kĩrĩra nĩ baba warĩ mũitariano wetagwo Fendereki onduando ndirĩ ndaigua roho nĩ waganu naguo akaigĩrĩra roho neighbor makauga nĩ kwaya ici mathiaga nĩ kesa ici cio tuko gũtirĩ mũndũ ngĩtĩkĩrie kinya tatawe roho ona nyina ndĩkĩmũria rĩngĩ eithe ona Simon kĩrĩtu karĩa gaku kagĩkwĩra nĩ roho ithe tukagucia ũkoria maitũ ta njokerera tondũ ohire kĩremba
vote thiri Koretwo na roho ri. ndanaigua nginya migambo na roho muikaire atia na roho kai roho ageire mwiri roho ndirenda kumwira mwirute igukiraga Ngai ni ari thigithigi na tungitikira kurehe ihinda riu thaa ici tondu Biblia ndiaritie Maria went through pain, through rejection, through discussion, through gossip, through rumor, tondu nima gutire mundu taretekia ona Yusufu oikio cio ti mutheru marabangite kuhikania no Yusufu ni taratengerire tutingetekia ni roho no kaire tu no kararugama ni roho wira uyu ni roho tajira ikanitha wa thaa ici kungekora controversy ihana atia ni hakuhe roho andike statement kwa DCI roho ashikwe ono ngeigua gutwika kamatwe anaharibu watoto uyo roho matiangia rogame uge kanisa hizo sinyaganywe barua na huyo pastor wa hiyo kanisa shikwe roho Dawajia rogate kama roho hata jireta polisi iliyo karibu hiyo kanisa ivugwe lazima roho ajitokereze ucio rutite wira uyu ndakwira no ihuriti arogamire tondu ari andu maroiga Ngai ndarogamirie project Ngai ni ari maundu make wona mundu handu tiga yes that's good urenda kujira uyu agira ciarinde wa youth ni riao agira ciarinde wa Dibora ni riao agira thuria kanitha ni riao how can Mary justify this in today's church kanitha uyu ira ndo oiru kanitha uyu ira ma magistrate mawakili na ndo FBI DCI wachunguzi Ngai ni ari thigithigi muiretu uyu nginya we mwene ni arauga na kanua gake ingege ihuatia na ndiwe mundurume kira we onawe hii mdomo chamaza mudogoto Zakaria ageria kwagi na roho kogeria kuga hende mukoro mutumia kwa ni mukoro tungigia mwana atia erirwo kanua kau gakire gaka zip your mouth ta imagine tare unie nyume ha kigongona ine hingeirwo kwaria haha nyume na guku neiga na matangiuga ni gwithahia ni aniko ni aniko ni Ngai karahingeirwo hau iguru ni aritie muno ri jeje inake haha ndakionagio arahoreirio hau uguo araria na moko na tuma nake memburi areko iguthaka na Ngai kana ndangirathima ngari na ndangirathima ona anyararite Ngai kunyarara we niguo meigirire mena kuria na sa meitherwo ringi muno nake aronirio ari aronirio maitho-ini ma ciana kwanja ciana ciake nicio maku toyo mukuru araugire ndagakinya kanitha ndakura andu mangiaria no mundu wakiririo ni roho ha ndungiguithia andu atia ni roho mugukaranagia nikio ndenda gukura from today ignore people itajirai ndimurie ni mwe Jesu riria ciarirwo Herode akienda kumuraga Yusufu erirwo na kiroto oya mwana na nyina ukamahitha Misri. Let me preach to you. Akuire Maria na kana Misri. Muthamaki wa Misri etagwo u Farao. Wa guku Jesu ciarirwo aretwo Herode. Eriri gutiro tare na thina na ciana. Farao endaga kuraga Musa, Herode enda kuraga Jesu. Thina wao ni uyu, Herode ndare wira na Musa na ka Farao ndare wira na Jesu. Koguo Ngai akama swap. I didn't see that. Herode arenda kuraga Jesu, thina wake ni Jesu, thina wake ti Musa. Na ka Farao thina wake ni Musa ti Jesu. Koguo Jesu kuhithwo ko ndare na issue. As if no kuri kwa hoi mehiana no Misri kuhegwo Ngai nyeni na nikuo muhonoki wake ndia hithitwo mundu ngionire Jesu Misri angeugire atia kwanda for worshipers maraikurukire na ithe ndoi ni andu aithitu na nduma kwanja marathirio tuko ndoi ni andu aithitu na njuthubu nicio magirite kwanja ndora mathia biashara kugira indo Misri makauga ndamatiga kou magirite indo cia wira
Ani kunago. Ona kana kaura ndirakonira gaitangatanga kau Misiri gagithaka na twana twa Misiri niguo ndirarigiro niko Isaya ugaga tene muhonoki wa thi yothe na nikimareka Misiri akone muhonokia kae ngai ucio wao ndangioraga Herode orage Herode Jesu ature ngai ni ari thigithigi ungigakora mundu ngai ahithite handu kira ngai ni ahithaga andu ake anywhere nikio ndakura ndaumireire gwa Queen Jane ngai no akuhithe anywhere ngai no ahithe muhonokia nginya kwa ngoma na nikio Biblia ugoga no ngikarirwo riri kwa ngoma no agakugira kuo no ukore mwaru ithitio hithitwo ni ngai handu agacoka acomoke wana we tigwo na history ya hari arari ngai ye maundu make na ngai no akuhithe wakora mundu emuhithe handu kio tindo kiaria ngai no akugerie ruo-ini nginya uhithwo Misiri ngweraga muhunjia ucio tuma nake 203 nderite ngai ndikahunjia ringi Jeremiah chapter 20 verse 9 niyo muonaga poster cia koca ikiandikwo hau thi Jeremiah 29 yugaga there is fire in my bones hiyo niyo moto yakwa kuria guothe ndanahunjia ona America na my motto is there is fire in my bones tondu rira ndanauga ndikuhunjia uhoro ucio nirio uthinagia muno I wish ko pastor na utige kara hau uguthuke Jeremiah 20 verse 9 na hau ndukahinge to niho maithini thi mwiri ka esi tuhunjie ka brother ngai yake kuigirira nyongo-ini agigutura no agutware nginya Misiri ha twina iretu itumarutaga wira wa kuruga siwe ni mpishi yaigana ha mathomeire wira mikawa let me see andu a hoteli tarugama mundu thomeire maundu ma hotel keeping food and beverages can you stand up food and beverage rugamai hotel keeping just stand up andu ani ahonoku ungikora uyu endagia hoteli safari park kana uyu tia utidoke machareji indamukara ni riwe kamakis nona hau jiranis ni harakunurira andu nikuo ngai onete akorwa ahithitwo kou kwa ihinda ni muhithe Misiri iyo atatoka wakati wake kifika Biblia ugaga na thutha ihinda Herode agikua akua ri ngai akimagira Misiri kimacokia kwao ni mariuma kou gutamagireire koroti kwega nao at the fullness of time karaithe ngai amurathime tena wira mikawa ndikagwa ndora maguire 80 riu no murona ne certificate na diploma na madigiri maruta maira mau kogwa korwo wi hana ni ukumaga mawito menya nginya thomu gugukira they have papers ra mukawa ni guthomerwo tu Afrika na nginya thaa ici ile mutira train nginya house girls tagwata mwana kioyo bio si muna train hata house girls housekeepers na mureheria kigo house girl muna meta house managers ithere matira ndiko na certificate kogwa maira mauti ma failures tiga gukoma muire tu awira no kwa ni muthomu gukira no hario hikite kou no hario hikirio ni mundu ina bia muhiki ucio ni muthomu gukira no hario hikitio ni mundu mutongu angigirira maratathi make hau metha iguru dining yaku no kugwa ngigwa wonete en higher diploma in cooking and bed making na wetaritari urutagira uriri uguo ehubirite nuthu na ukaibaga na ukina gofu na unyondia na ugatundu twego kwa iguru tugucoka uko mairetu awira ni uraigwa Esther hakuna kulibiku wasichana wa nyumba. Unanisikiliza kwa maskini wewe inyo mkomana kamekawa hesimu waiters nego brother ya ndona makomana kamekawa digirigo ne ona kororoguo na thura mundu akomando mekawa nego kuonia wewe pana kemea watu kwa hoteli wewe hata wewe etia kindu horeire mundu cio no muthomu gukira no raigwa we yo raigwa we etia matumbe horeire itumbe tu niro na tumoko ge kou guothe ndirauga itumbe na kore macho niki itumbe tu macho ritikahe macho no rakoma mundu ena diploma waiga nduthi hau aruta kijaketi na nguvia uge kurumana mukawa kila mtu heshimiwe na koroga ya muhithita hau kwake kwa ihinda kwa muda tu wana mundu Misiri yako hapa kwa muda ndalama hau
na ingiuga ati ndikamugweta na ingiuga ndikamugweta ona hujia tu anatiga wira Pastor Sa atuheire rugano haha hari mwatigire kuhujia Mombatha, and I'm sure I am a witness of that. Akijira ndakahujia rĩngĩ no ndiakimenyire mari akitaga akagura thigara athia kinyuaga na fara nigetha andũ othe mamenye ti muhonoku uguo nigetha andũ othe marĩkie nake haha andũ hakinyaga hau ukauga ndĩrenda andũ othe mamenye ndagaithirie mũndũ mũite kũmenya nĩ mahĩtanĩtie na Ngai harĩa ngari mbathi cia gũthimĩrwo ikuaga ciĩtagwo atĩa harĩa hotel ya chairman gari ciĩtwo Ken Silver hau mũndũ twahunjagia nake ngĩcira no mũhunjia kumbe nĩ ritũhĩirwo nĩ wĩra na kiuga nĩ eherera Ngai ũcamũrĩ nake kũmwĩra Bwana asifiwe ndugu akĩnjĩra nugu Yesu Misiri ngĩrigwo Ngai kwa jana nĩ arenda kũngũtha nĩ anjia gũka anjĩkĩte o akĩnjĩra ndũkananjĩre ũguo rĩngĩ we unasikia ndũkanagerie no by the way nende mwĩtĩra mũhunjia ũcio hato nĩ acokire wĩra kumbe ambĩte kũguthũrwo Misiri nĩ kwahithĩtwo kwa ihinda Sa James agũra thigara athiĩ akĩnyuaga ũguo andũ amakupa angamwembeni mamenya ti mũhunjia anymore aracamania na mũtumia na kana pastor mwana ũyũ nĩ egũkuaga kũhoya nĩ kuna thigara na kũiga thĩ nĩ kwanjia kũhoera mwana wĩra ndũngĩeherera ni majungu ũngĩgakora your sister kana wa praise team kana mũthuri wa kanitha mũthinĩkanu handũ ũthiĩ ũguo hĩtũkĩte handũ ũguo rĩngĩ ũgwetha gacenji ũkore peti ko handũ kona-inĩ ena kĩnuthu ndũkarie mũno ona ndũgatue nĩ wona no thutha ũcio mwethe mũrie mũrũ ngoro yaku ndingĩende thinĩka na ĩkinyio kwa ngoma kĩrĩa ithuĩ twĩkaga nĩ warĩkia kuona tũnyitagĩra haha auma kwa ngoma mũrango-inĩ ũkamũtindĩka nginya mwĩrĩ kwenda kwa shetani kabisa ndũingĩre kwa ngoma ingia tiga gwĩtua ingira kũu nĩkuo wagĩrĩire ithuĩ nĩ gũtindĩkĩrĩria tũtindĩkagĩrĩria tũkiuga mbinguni ni mbali wacha kora mũndũ ũcio mũrie mũrũ ni ndina huru na ndinoka gũgũtuĩra no Biblia ugaga atĩrĩrĩ na nĩ twainaga rwĩmbo rũu Simoni tũrĩa kũrinũ atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũcokagia mũndũ njĩra ndiĩ rwĩmbo rũrĩa twainaga nayo rwĩmbo twainaga gũkena nĩ ũrĩa ũcokagia mũndũ njĩra-inĩ rather than ũnjarĩrĩre come talk to me if you love me if you love your sister mũhĩte kora ndorokasi ĩrĩa ndĩronire wacuka matatũ na kĩmũndũ kĩu mũrarĩ nakĩo ai ucio mundu no wabangi ona ni ndiramũtuĩra no ti mundu mwega ndorokasi nĩ ngwendete few but that's not the way to go my sister don't handũ hagũka ũingĩre thimũ-inĩ akora ciana nĩo maciarĩte kũcio nĩ maratongoria praise team nĩ tũgakĩona Ngai iyo madhabahu irakaukiwa kayo warĩ Ngai Ngai ngwĩra kaũndũ kamwe gũtirĩ mũndũ ũngĩthahia kĩgongona nĩkĩo gĩthahagia andũ kĩgongona nĩ kĩrĩaga ukikuja na mambo zako madhabahu ndio itakukura wewe huwezi haribu madhabahu gũtirĩ mũndũ ũngĩthahia kĩgongona nĩwe kĩninaga na nĩkĩo atungatĩria tene mohagwo cuma nyororo na kĩrĩa na kĩngere nĩgetha ingĩra harĩa na maũndũ ngengere negene akua ĩkire andũ othe marigwa nĩ gũkirirwo mamũgĩre ti kĩgongona gĩakuaga nĩ ũrĩa wethahĩtie ũkuaga kuna mtu anaweza najisi madhabahu hakuna haiwezekani kamwe ugo inyuĩ muga nĩ kĩgongona nĩ gĩathaha gĩtingĩthaha nĩ andũ kĩrĩaga gĩkanina kĩhukagia na no gĩkũhukie nginya na rũciaro rwaku mũrikara thĩ na thuri taya metagwo Simon Ben akũrũ na Naomi makwĩre andũ arĩa manageria gwatũra kanitha wa gĩkũrinũ ũguo agatũra kanitha marĩkagia atĩa some of them die some of them get finished nginya na ciana ciao kĩgongona nĩkĩo kĩrĩanaga ona miaka ĩrĩ timithiru kuma mwanake ũmwe kana kanitha handũ itagwĩtinda ngegweta twĩ TV-inĩ ona ti miaka ĩrĩ nta mwaka na nuthu athuri acio kĩgongona makĩrũgama makĩra Ngai na mwana twaciarire watũruma Ngai no ũkorirwo ndũgocagwo athikirwo njume wengĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrĩanaga wewe kwa ina vitu kwa siku sikaribia hapa hii itakunamaliza sio wewe utamaliza kwa hivyo utidoge tishwa ni ado
na wakora mwari wa ithe wanyu ehithitwo Misiri to ti ndokiaria muno no korwo Ngai na gitumi giake aguthurwo na kou Herode akorwa akua amucokie ediuge undu ungi nigetha munyite Ngai ndamuria ri mundu mu Kristiano wa ngwataniro ya Joshua ri mwaki wa Kamaeri angionire Joshua na Caleb makiuma kwa Rahabu ri na ni kwikaine mutumia uyu wira uri arutaga ri na gwakikirie kaga nginya ndio nio eri nginya ciana ni cio eri nginya ni kuri advert ya gutangatha kwa Rahabu tondu ni mumaraya by profession wina marwa makanju mundu urekira itangatho radio-ini register no wende no korwo ndurakena gwaku uka kayore twakwina Petro clinic citu buruburu ne kurigani na Equity Kawest ne bimaroni ni waigira gate ni o Jericho ni waigira gate ni ogu gorofa ya gatatu hari Horostokorast mutumia aku agioka ni turutagira andu dirisha-ini tukiona u ndungionera uru kwa Rahabu mama ngimenya tukugeria dirisha-ini no cuke thayo hiyo hali kuni kwa Rahabu nginya makinya according to woni wakwa ni kuonio monirio kuria mangituka safe matingiathire gwa ciarinde ni agwita mutungatiri matingiathire gwa cifo egwita thigari matingiathire gwa ciamanwani jumba 10 egwita cifo mathire kuria mumaraya ona maingira kwa Rahabu amononire customer. Let me tell you kuria ore gutira kodita maini gogocenjia we niwe urugamaga na wiru wherever you be tondu aya wira ora Rahabu arutaga matiarutire aca matiarutire we amona ta customer na maingira kwa they were not customers mamuheire horo Rahabu skiza nego katoroka koni na itora no we na andu nyumba yaku no ngotho kuingira guku ni agahonoka imagine hala hotho gakorwo ri kana urutaga wira ku ai andu makorire Johana mahomete ugu magikora Johana thigari cia borithi makioria Johana ithuĩ na tũ borithi ri no tũhonoke akimera eni ti mundu takihonoka kiria mugwika mutikanaigirira mundu kigenyo uria thigari cigagirira mundu bangi na igakuigirira pistol kimera no muhonoke na mutikanaigirira mundu kigenyo thigari ikehera uguo aya andu agwitia mbeca amagoti ino ni kanju ino kanju agioka ihenya ikora Johana no tũhonoke ithuĩ na tũhonoke na tutagia magoti akimera eni no muhonoke no akorwo mwitagio cuba ĩmwe nĩyo mwĩrĩtwo mwetie mũtikanetie igĩrĩ oyaga ikĩra mwĩrĩtwo othe magĩũka ndenda kugira haha gũtirĩ mũndũ ũtangĩhonoka aruta wĩra ũrĩa arutaga kei ndĩmũrie kĩũria Ngai nĩ arĩ thigithigi mũrango ũngĩahingũrirwo ũguo rĩ mũndũ wa ngwatanĩro ya athigani aya acũthĩrĩrio ũguo kwa Rahabu sitting one ũyũ nĩ Joshua ũcio ũngĩ nĩ Eliud no ũrĩa wĩ thutha nĩ waraho na nĩo maratũtongoria gũthiĩ na nĩ watongoria thabarĩ nĩ atĩra na mekwa Rahabu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra WhatsApp group Facebook harĩ igũrũ kambĩrĩria na Joshua ndagweta maita maigana Pastor Muriithi kuonwo kwa Rahabu Ngai nĩ arĩ thigithigi maũndũ marĩa mothe ũkũgererio ta mau nĩ ũndũ wa andũ kwaga ku understand the situations na kũrĩa ũragerera persevere Ngai no akorwo gwĩkĩrĩte Muigua nĩgetha gũtĩmu ĩtarekei ndĩmũrie thaikara thĩ hanini ndigwona ũyũ ĩtarekei ndĩmũrie Jona rĩ kumerio nĩ kĩũngũyũ thikũ ithatũ inya na gũthi Nineve na ndaugĩte thikũ rĩ nĩ ũra imagine kĩu nĩ gĩtũmi gĩa gũka kwĩramũka ti ndio nginya thimũ itaraingĩraga ndĩrameretio nĩ kĩũngũyũ mũtumia akororete hau kĩũngũyũ ũkamerio wameririo rĩ kayũmeragio wikendi kĩmenyire atĩ ũmũthĩ nĩ Monday kĩũngũyũ twamereirio ha thimũ nagiria kũmwĩra thimũ ĩnda kĩũngũyũ no ĩkĩingĩre
no ngore wa merio kumani na hau nä irumi å rä tu wa kuma må ciä å kerwo gä thiä o merio wainå korio må thä ndå na merio no atahä kwo tene må thä watahä ko tene atä a gwä kä å ngå yå kenge tiga njoki kä å ngå yå kä u nä esta tiä kä å ngå yå kenge handå å rä kora meretie må ndå onaniä onani nä ndä merio do you want to tell me kanitha wa thaa ici no study maundu mau can we stand nikio ngai nginya maundu mangĩ thaa ici ndangĩ manifest namo ndangĩonania na njĩra icio ũrainũka mũciĩ thaa kenda twoka kũhurũka gakinya gũcaimũ nĩkorio gĩgũtahĩkire mũthenya ũmũthĩ tũtithi nawe tũmerio nĩ kĩũngũyũ ngai nĩ arĩ thigithigi. Did you hear me? From today tũiguanĩra hata kanitha, don't judge anybody. Jona nĩ kũhenanĩra henania kana mwamumerie? Is it true or lies? This au mwamumerie nĩ mũikaru nda thikũ ithatũ. Is that true? Nĩ ayũrage amenye kĩararia ma. What should I do to prove to you? Ũguo mugaga tiguo. What should I do to prove to someone? Nekegenyo. What should I do? Kumenyithio guo tiguo. I better let you just think what you want to think, say what you want to say, but I'm online to my destiny. Oh God. Pastor Thomera. Ona ingiuga atĩ ndikamũgweta. Ona ingiuga ndikamũgweta. Ona kana njoke kwaria ngĩgwetaga rĩtwa rĩake. Kana njuge ndikagweta rĩtwa rĩake. Ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ gũgũikara ta kwĩ mwaki ũkũmũcina. Igua hĩndĩ ĩyo ndĩrauga ndikaria ndeto ciake. Ngoro-inĩ thĩinĩ nĩ ta kwĩ mwaki ũramĩcina arabu ota arĩ mwaki ũhingĩrĩirio mahĩndĩ-inĩ makwa thĩinĩ. Kana ta ndĩna mwaki mũhingĩrĩrie mahĩndĩ thĩinĩ. Koguo the best thing mũthikĩrĩrie. Rĩu ti kwanja kũ fight weakness. Rĩu nĩ kwĩnjiachiria. Metha igũrũ. Reke mwathani akande. Reke mwathani akande rĩu. Athingie gĩtoro. Athondeke kĩrĩa arenda. Reke andũ magwĩte kanyũngũ kana kĩnyũngũ kana kĩnyamũ ũguo. But wewe jiachirie. Come on, surrender to God. Surrender to God. Na ma weakness mothe mari orahuthika kana oragerera thini wamo, start counting them as your strength now. Ndakiri ogo hede mwe. I'm sorry to say this. Ngethiko tureinwo kung fu. Kung fu ni hari utiganu wa kung fu na taekwondo na karate. Maundu mau mari utiganu. Kung fu re nĩ rwagwo nĩ macaina na mamuno mahũthagĩra ciara gũkũ gũtheca na kũnyita gũkũ na gũtũra maitho. Ndathi gũturĩinwo harĩa twatũrĩinagĩrwo rĩ, ngĩrwo mũndũ arũgamaga na twara, press ups iria mũndũ ekaga ũguo, ndũgeke na rũhĩ wĩke na twara. Rĩu mwĩrĩ wakwa gũkua twara, ngĩigua ndĩ hau nĩ ndanjia kũnyarara ruo rũrũ. Arĩa matũrĩinĩte mbere rĩ, nĩ marerwo moke atĩ tũspane nao. Gũspane kũgeria atĩ kũbanga nao harĩa mũkinyĩte. Rĩu rĩ hena mawatho ũrĩa ũraiga kũgũrũ na ũrĩa mũreka. Boyu weke ngũtha kande weke ngo. Rĩu niĩ ngũthire ngĩrakara ngĩtigana na mawatho ngĩmũhaicĩrĩra ngĩrũma. Rĩu mawatho ngĩeheria. Niĩ ndũngĩ ngũtha ũguo mawatho atĩ gũtirĩ mbara ya mawatho. Rĩu nĩ kũrũmĩra haha. Rĩu tũgĩgateithũranwo. Nĩ numĩte biũ ndirarekia ndũĩ nĩ ndamenyaga we nĩ atũrĩinĩte nĩ kũhũra mũno. Rĩu wega nĩ nyite na nũme. Tondũ rĩu nĩ mawatho mau ndikirĩrĩria. Harĩ andũ mahana ta niĩ. Ona gũikara kwa Ngai tũmawatho tũnini twarema no ahaicĩrĩra andũ. Simon Ben nĩ boxer by profession. Niĩ Simon tũtingĩrũa nawe. Tondũ we ũgũkorwo bange ngundi icio mũbangaga ndĩramenya nĩ ũkũhũra. Ũrĩa ingĩka Simon niĩ ndũngĩhũra onarĩ. Ngũcoka thutha makinya matano njoe mahiga nĩ ũkuona we. Taona. Yeye tikirwa ate ici ate kana ngire banga. Yeye tirabangana. Noguo nĩguo hono kingi mahana. Arerwo bare no rwagwo na wĩtĩkio. Ukamuona na rũkũ. Eno ti bara mwĩre na thakame ucio Facebook. Bare no nĩ amaroho ucio irumi-inĩ. Rĩu mahana tani mwena wa bara ya mwĩrĩ. Ni Simon tũtingĩrwa. Twabanga gũkĩhũra. Ndũkenjuka na matharaita. Ithano kifieki
noguo niguo andu aingi mahana turauga bara ni awite atireke igukiririria sware hakuhe iyo ni principle mo ya bara ya kiroho no we handu hoguo ri yoyo na thimbu yoyo na banga yoyo na ruhiu yoyo na magego urumire na hatiuma hakuruma yuma bara ya witikio no we ni uguthukiire waru Muigua ruo persevere the pain utire kindu gicama ta gukiririria utire kindu gicama ta gukiririria na ndimuhete rugano ruru kaingi mundu mwandunyire ngari ya goro 4.2 million na akindunya piu okaja ngari yo yagirirwo ngika campaign ndi horo-ini ta guku kihoya andu kura ngirwo ni athii mundu ucio ni andunyire piu andunyire kau umuthi ndeto icio cia ngari tutingitinda tukiaria tona imwe ndiciui lakini ni nyaganya ngapi ni urathoma kindu umuthi learn to let go learn gukiririria Ngai no agwikire korwo ndiatunyirwo ngari yo hihi kana Ngai onete ona ko opportunity ngithiraga some doors will close to Ngai namenya waikira murango ucio that's all so I don't regret losing anything I don't regret losing anything I don't regret losing a job, losing an opportunity, losing elections, losing whatever. Don't regret. Muthenya umwe tukithie Naikuru twena muini wetagwo Mishara twathire hare ha Mororaini tukireha ngari twareha ngari tukiriganirwo twe hau Mishara agikorwo ni ariganirwo ni kaseti duka-ini agitengera kugira twekagira kaseti hard room. You remember that Simon na tukana Naikuru rire toinaga na inywe we Ngai ndagukinyitie hau ni ithui rira toinaga stage we mwathani ni akurathimite wainite mbere itu tugicoka guka we no athiathiite tarugama Simon he ando ya karugano kanini tu ni murana muthuri uyu demo cie gwitu kaimbaga ne ndamwandikiire marwa ma kuria wira nyonete kaseti yake ngona Simon Muigua Ben na Kuru Gospel Singers ngoya address ngamwandikira demo ini muno mugitikira kunjoya nyinage badine yanyu no muthi ndari ajokeria marwa ma no Muigua au koma tia kinyire taona mathanduku mau matiare mao marwa so Simon ndio tuokaga Naikuru tukithi ngari ra twari tuingire egitutiga so we waited we boarded the next vehicle tugithie ngari ra twaingirire ni yurire narua twakinya handara meya tukimikinyira na ngari icio ikirumanirira ciere iria turi na iria tungithire nayo twakinya girigiri ikidivert ikiingira girigiri taoni ithio tukinyorotha ikiiga muthii girigiri ikiumira highway ndiakirire haria hetagwo Kikope ikirengwo ni rori nuthu ikiuraga andu umwe anana roshine twena Naikuru twathia kumirora borithi central tugaga ino ni iria turarihite don't complain for losing anything ona gucererwo even to be late Ngai ni ari maundu make ona Simon kwaga kujokeria marwa he gitumi ona application ira wikitikaga guka don't complain no tige kublame andu ni ng'ania wekire Ngai no akuhure Muigua chui tondu haha wahituka waruga haha ndukariria andu ndukoneka ringi you never welcome people let me ask you maandiko maugaga uria wihokekaga na kinini ni akihokerwo nyi mundu tehokaga na kinini aikorwo ka invite andu gwaku aka mansion gutire hingo ta wegoka ajia kuania Ngai na kauga gukomboraga single room no unyite andu geni gwaku mundu umaga hau jakaria na neighbors kamera no muthi ni ngumunegenera ndina birthday ya mwana na ndiramba kahama haha kana nguiga ite haha nja karia na neighbors kira birthday hau no kuri andu meroho wa kwimena kaba howe kwene ati ngwendaga uhe gwaku wi hindorari na wasa igwendaga riri birthday ya mwana wakwa ngekira gwaku ageni magoka moi kuu nikuo gwaku no uriconoka tondu no aringirwo ni ngoma ona tandu maragutambura egoiga na mutika kinyage gite kiu giakwa na muko hakira itigiko hau no ndu majige kuria tone kwa ubiu
ara matakirithoni kagwita na jakura ndorokasi tondu ti gwaku riu no mundu tegia kuga kuo no ta gwakwa no ti kuo ri kuringana na tuhana na yani it's more of a sister koguo no wende hau haku we adimini yo hara twanarira mburi gwakwa buruburu hau jatu hado ha hinyaru tugu tukaria mburi muno kana tiguo Grace unapenda pale huko. Bona usijipende mwenyewe. Ndukiririe tu. We thomera haria tuma. Thomera haria tuma. Karathi brother. Naho hao horo wa undu ucio. Naho hao horo wa undu ucio. Ni ndathaithire mwathani mahinda matatu ati aujehererie. Soka thutha hanini. We are winding up. Uikarage uri murekio wa shaitani atukurage. Ati tacoka thutha hanini. Verse 7. Na riri. Tondu wa uria maundu macio ndaguuriirio mari manene uu. Tondu uria ndambatiritio gakinyio handu hanene. Niguo ndikae gwitugiria ni undu wa mo gukira kwagira. Ngereherwo thigithigi. Ndarehithiirio undu hana ta muigua munene. Ndotige. Tondu uria ndaguriirio nigetha ndigega mbararia gutetugiria gukira kwagira. Gukira kwagira ni kuga ndigetia beyond repair. Ndikehore gethori. Ndigatia gwitugiria gukira kwagira ni kuga gwitia beyond the levels cia mwitio. Kwaigua beyond. Ngehorwo gathigithigi fulani ka ngehorwo gastopa ukehorwo kamisiri fulani ka kiongoyo fulani gikomeria wa makosa. Right. Ogetho ndugete gukira kwagira. Ndio ajia kurora nao ajia kurora maisha maku njokete atia nginyete ha na ajia kuyuria ingirathimwo kweli. Can I be the same? Beyond. Urora ware ti urie to ko baba migite o tondu ingibaiba tarugama Grace ni kura ndukinya makui tarugama daitari kura ndu kinya makui tondu marathimirwo makugeithagio o ndugeithie we na gikeno uguo hau uguo agikirire rebo yaku kuhutia koja tiga toguo tarugama guo ni uratheni mageithagio na itonga rugama sister ayare ni maskini mageithagio uguo riko ana tereke ora ni roguo ndari gweterere riu nikimeni oikona mundu akugeithia tegukurora rora ware tiringi atheni mageithagio uguo riu ri ni ndramenya ona nikumenya kai gukio ni kugukora no mau ni matharau makirite gutheca mundu na kahiu tokoro ngai agite gukurathima tondu ngikinyio refu ingi ungigeithagia andu uguo na haha mithia-ini uguo twara uguo ta wina ndutu cia moko isi na waka kwene ugaikaranja aria ngimethi-ini winja we worio nikio kauga ndiye kana ni ndume kuhurite kana ni ite mathambitie na jik he undu njiguire na ni blockaga akono blockaga nduikara ward uko na hospitali uikara ward inoka mekotha bititi cio na jik na ni hinganaga nikio winja andu aria othe me nyumba makenereire kou kwa mwari wa ithe kana we ni ubrokaga ugugikaga gwika atia kanorero igeithio cio niwe mami andu hokiro ni mamu wao niwe mamu wanyu urero niwe mami niwe wega taikara ithe ndimwire